Umuthi tabarira ya wathe ti kwiremwo ikuma nduka-ini ino mwena wa Ndarasha Murera Juja kaunti-ini ya Kiambu. Mundu utararia kana kuigua hihi no ahote kuruta wira wa hardware na ndakahitithanie onaha. Kiuria kiu kigucokio ni kanda ino. Uyu ndaraigua kindu kana kwaria no aratwarithia nduthi hihi ya ruruma ni kuhutia ekuhutia amenye ni ya ruruma. Rugano rwake ni rwa mwanya muno na rukuheanwo ni mutumia uyu uria umwandikite wira. Hamaritwa njitagwo Naomi, guku ni gwitagwo Ndarasha Murera, na turutaga wira wa hardware na mwanake witagwo Martin Opiri, niwe wina wathe wake waumire aciarirwe mwana munini atari wathe no akurakura matu make makiura na niki ataragia. Martin ndamumenyire ndirio guku biacara-ini mwanake munini o agicaria kindu angiria na tukimenyana nake otoria mawira mahadwire tuheanaga twi barua tutu tunini ikora ni ndamuhe ki barua gya kuingiria cuma na ndiamenyete na wathe no riria ndarikinyire kumariha na aria mari nao niho ndamenyeire na wathe na ngikora ni aratikirwa advantage ni undu wa gukorwo ndaraigua na ndararia. Ngigia wendo wa kumumenya makiria na ngienda kumukinyira niki kiratuma mamutikire advantage. Niho ndokire kumenya ni mwana ureretwo na thina na ciari yake ni magire mahinya ma kumutwara agathomerera sign language. Aya kuona gutire uthomete kwaria na ciiko ni methondekeire ruthiomi rwao. Haiya wira wakwa murito wa kumuteithia wari ati we ndararia no nie ndirahota gu communicate nake na tugikinya handu ngigua nie ni ngwirutira guteithia mwana kuri uyu mwana kia uyu o ria kuri akiaragia na atakwaria kugo twanjirie gu create language itu ithueri riria twathendekire language itu ithueri ndaiguaga guthi na mbere kumuteithia ni twikarangire nake haha nie wira wakwa rutagwo na nduthi akorwo ni nduthi ni ngumuonia uria akorwo ndirenda oke na nduthi ni ngumuonia uria nduthi ikagwo kugo ni language itu ithueri ni tamenyagwo ni andu aingi ona taru mwana kira twi nake tha ici to ni atuikite uteithio witu muno ni kumufundithio nake tumufundithagia language itu. Tarora uria marutaga wira. Nego mwero oe thimiti 5 atware handu ndirenda kumutuma. Ndirataririo mwanake uyu ekio kia mwanya muno. Uri ingira society ugigekora na mwana wina wathe gwaku kana neighbor ona mundu utoi munyitirire tondu ni turakora andu taya ni maracaba ni maragia thina ni undu wa gukorwo ithu Ngai arathimite na ciiga ciothe ni uraigua ukirituhirwo tondu tariu njuge njoke thutha hanini riria ni ndakinyire handu ngiona mwana we na wendo wa wira na wathe wake ringi no murigiririe gwika maundu mangi ni ndamuire mwana kera ndari nake ngimwira ngione na wendo wa kumenya nduthi na ngiuga ngiamua ni ngumunengera efundithie nduthi mwana uyu mwambe umenye ndaraigua na ndararia koguo ni wira muritu muno kumucontrol kumuonia uria abatie kurora bara kumuonia ki na twagire na challenge tondu na nduthi ni amituagaga muno tondu ndaramenya kiruruma ndaramenya ki riu na nie gu communicate nake hari haritu muno no ni undu wake o kia mwana kioyu na wendo uri ari naguo na waira ngira Ngai andeithie gukiririria na njuge ni ngoretwo na challenges nginya na andu aria tuikaranagia nao guku mundu akirigwo nginya ringi customer ngamwirira gwake akarigwo ndamwirira ati tondu nginya we mwene ndarahota kunjirira gwake no nie nganyitithania ciugo cia customer ngoya mwana kioyu ngamudirect na ndoraga undu ria ungenagia ni ati ni njugaga ni Ngai tondu rimwe no ngijurire ndimwirire we ngwirire ndungimenya
no we ndamwirira ndimwiragira na gathie exactly haria ndamutuma. Ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Nĩ njuge nginya nĩ atuĩkĩte ũteithio kwĩ family yake, tondũ tirita rĩmwe kana merĩ family yake ĩgĩraga irio haha. Koguo ngagoca Ngai ngauga wathe ti kwĩremwo, tondũ angĩkorwo mwana ta ũyũ nĩ ekũrũgamĩrĩra kwao. Mwana ũyũ anoka, ciana ciao cianoka haha cikagĩra irio aciari ake mareme, tondũ mamu wao nĩ arakoretwo na ndwari ihinda inene mũno. Na rĩrĩa mamu wao arwarire tuoire mũrigo ũcio na mwanake ũyũ. Ha mũirĩtu wao araingĩraga cukuru. O mwanake ũyũ wĩna wathe nĩwe warũgamire na kũgũra iratũ, maũndũ maingĩ twĩkaga nake, reke njuge. Ngĩmwĩra kĩrĩa nakĩo kĩnini ambe ime tũgũrĩre mũirĩtu ũcio wao indo iria endaga cia cukuru. Nĩ njugĩte tondũ no niĩ mũmwĩri aikaraga kwao. Niĩ ngĩmwĩra aca mwanake agimara ndaikaraga kwao. Ngĩmwĩra ethe nyũmba na ngĩmuonithĩtie ndĩmũbundithĩtie nginya kwandĩka ndoĩ. Rĩu thiĩte ndĩmũbundithĩtie maũndũ mothe. Ngĩmwĩra ethe nyũmba no ngoce Ngai tondũ nĩ arũgamĩtie thaa ici. Aikaraga gwake nena maica make. Kĩoneki gĩake augaga nĩ kĩnene mũno. Ena kĩoneki kĩa mũtũrĩre tondũ rĩrĩa twamenyanire nake nĩ ũndũ wa kũmũ expose kũrĩ andũ nĩ ethire aingĩranĩte na andũ na thaa ici ena kĩheo kĩnene mũno kĩa mũbira. Nĩ goalkeeper mwega mũno na andũ arĩa megũkũ no marute wĩira ũcio tondũ nĩ akoretwo agĩkĩra kĩo mũno nginya kĩrĩa-inĩ ĩyo ya mũbira. So nĩ twĩciragia ona ũrĩa ũndũ ũcio talent yake ĩngĩkũra thiĩ na mbere. Ithuĩ tũmũnyitĩrĩire nginya harĩa Ngai akenda kũmũruta haha mũtware level ĩngĩ. Ona nduthi atwaraga ta mũndũ werutĩire thukuru. Koguo angĩheo support rĩ na ũrĩa hetwo nĩ andũ a gũkũ rĩ, tondũ andũ a gũkũ mekĩona gũteithia andũ aya rĩ, mwanake ũyũ no acokera kwagĩrĩire. O toguo nawe Ngai akũrathimĩte ũkamenya maũndũ maingĩ makĩria. Nĩma atĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa ugaga wathe ti kwĩremwo Kibe, tondũ rĩu niĩ no ndũgame pati yaku njuge nĩ mawathe ti kwĩremwo, tondũ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mwanake ũyũ na nguga ũguo tondũ ndĩ mũciari. Kwĩna anake aingĩ mũno meitangĩte matangĩruta wĩra ũrĩa mwanake ũyũ araruta. Na njuge society tũtige gũcagũrania. Akora mũndũ ena wathe, mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ararĩa, nĩ aranyua, nĩ arehumba. Koguo tũmanyitĩrĩre. Niĩ Kibe ingiuga wathe ti kwĩremwo tondũ niĩ ndĩ na experience ya mwanake ũyũ. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ mwanake ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie wĩra wake ndarĩ atũrakaria na ndarĩ atĩra wĩra. No njĩtĩkanie na Kibe atĩ wathe ti kwĩremwo. No ũcio nĩ ũhoro wa Ngai kũruta wĩra ũcio. rũgano rwa Martin Obiri kuma mwena wa Ndarasha Murera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ahotaga kũruta wĩra wake atekũigua kana kwaria nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.